Charles Gikuga wa Kariuki ndio wa riboti iyo yaku. Riboti yaku niyo yatutirira mohoro maitu na njira nguhi ma ithaa riri ria thaa 3 uri kwa mohoro mangi kuma mukira ona cihanda thaa 5 cia rucini. Gaka ni kahinda kega muno gatabarira yake muri na ndiona mundu gwitwo Mike Jenga na timu yake yake muri mari tayari nigetha magikumenyithie maundu magitikanite moria bũrũri ukihana no ndira gutiga moko-ini ma mundu gwitwo Mike Jenga. Good morning. Good morning my brother. Eagle One. Ni uyo. Eko hana atia? To kuria kwa bari citu. Ira ni waikiria no reke ngwire ira kaboguo tanoka. Jamu ire rari guku Nairobi nginya ni rarigithagia kaguthiete atia. We. Kakora. Mundu wa rutunga ni muru naguo gwitu. Gwitu wa ihura. Ni kurari riri. Horo wa Benihini ri. Ira marai na kindu githigwitwo pastors conference. Oh. Na mapasto othe mareretwo makoro makinyete kou ikiuge kinye thaa 3 kererere. Okay. Makoro me seated. Rukuguru andu othe mundu othe we kanitha kanene na kanini. Niguo. Nenda gwithie ni undu wa upako. Ru othe marakire valeriko. Tondu ndiramikaga sense gukorwo kwina jamu iyo yothe. Tondu nginya waihura turoranagia atiriri kai Nairobi ya thama. Riu we hana atia? Othe marathia Nyayo Stadium. Ni ndigwite kunuka na cere. Ndeterira riririo ri na ndiramenya icio tondu mwina wakiri ugwitwo wa rungu na no tukiigwe ri ni kigomano kiho gikuria mwena wa kirari Mombasa ya kwaririo horo wa ndawa cia kurevia no nyui wa njohi na turonire mubunge wa Mathira na mundu gwitwo senator wa kou mwena ucio wa Nyeri makingira office-ini ya county commissioner na magaita njohi rari kuo. Undu mwe ni ati atongoria itu tondu witagwo ni wa mwandiki na tukoretwo twi oroidio Njoroge wenu miaka mingi. Correct. Undu mwe ni ati atongoria acio o eri marehirie. One, maraingirire marahura maratongoria aria mamathuraga. Marathi maraingira wabici cia thirikari. Na ni wabici irugamirirwo under the office of the president. Correct. Koguo Kithure Kindiki niwe ukavite kundu kou. Maraingira mararuta indo evidence ire yagirwo no ko gitwaro igoti-ini marathukangia ngigwa makiuga ri na tutiri mundu turarora mwena kana kiri maraiga ati horo ukite thutha wa kuria kundu gwitagwo Kirinyaga nakuo njohi ire igitwo exhibit ikendio ne koraga andu. It does not matter. The law no we wega uria yugaga. Correct. Yeah. Watho ndugwitikiritie ati to nironire kuria kungi ni ranyuirwo riu we uthi ugire ugaite. I can tell you without a shadow of doubt. No tukire na kirihani agutwira ni twetere litigations lawsuit ire gucoka imagwire o eri. Sawa reke ngutigire kiharo nigetha mukirorera bũrũri ukihana. Asante sana ni ngatho nyingi muno mwirori witu na karibu sana thiini wa tabarira ya Kimuri ceceni ya Inoro TV. Ni matanya makwa tare hothe muratwira muri kuma ngongo ciothe ciumaga huho muri thayo to Michael Jengo muthenya ni njuga ni thayo ndiramakania we kana we munene kuma ha nginya ha ndwagirwo ni kuoya watho moko-ini maku na muno makiria utongoretie andu aria twitaga your constituents. No dikiwe muno tondu gukiri na twina wakiri ni agutuhe icio. Jabaira, good morning. Good morning. Ndokioma muno kana ni practice ya ririo gatuika governor. We ndona kiundu tungiroka kiru well uria njui ni atiriri ndingiuma ha njoke kereini matangi-ini ndona Benihini ni arokire Benihini arai guku ora ndirari handu upako nani ndu iruga ria marathia ndu wa upako wa kuhunjia he ndonire akikaya ati ni araigirwo makombe-ini ni araigirwo kundu hari kuria hari-ini hegerere-ini upako wa Bwana ugikinyagira mundu haria hothe ari no mundu ucio ni arahetire muno makanitha maitu ma mutaratara makanitha maitu na by the way kuria atongoria kanitha tukura kumera atiri rero wega no gutikoneke kwina mugayukano muno gatagati-ini karia mainstream ayage makanitha ma roho tarutani tonduranyana guti hindi ni ngira basaika riu mundu tondu thuti ahota kugia mikunjo kana ria riu ithu tuinaga kuria
bithi kuria Bethany PC ugithie Kenyatta Road ndebebekaga mote-inĩ wendo na thaika njoya na guotheri waku maingi ukanjangararĩra mote-inĩ bona tondu ithuĩ Ngai witũ endaga kwarĩrio na mũbango ndendaga noise he PCA ngũgũtwara ngũtware PCA ĩyo ũnjĩre kana nĩ ũgeciria ũguo rĩngĩ PCA Zimmerman kĩgoco kĩrĩa gĩ kũndũ kũu ndũĩ tongoroge nĩ agethae kũndũ kũu kwĩna aini othe rĩ nĩ akũu rĩu kwĩna ndĩrĩri kwĩragwo atĩrĩrĩ Njenga ũrĩa ithuĩ tũrathiĩ rĩ tũrakũra o tũkĩendagwo nĩ Ngai na athuri arĩa 24 o tũkuhĩrĩirie ũthuri o tũkuhĩrĩirie no mũthuri nĩ ũrĩa nĩ ũkũbanga nĩ wĩbangaga rĩu tani ona ingĩthiĩ kũu ingĩoneka ndĩ etagwo atĩa mũndũ ũtarĩ waku etagwo atĩa mũndũ odd one out tondũ gĩthae araina akahutia thĩ na kĩande rĩu nake waihũra rĩ nenda kũina ibuku nĩ tũraria na Ngai wakwa nyĩmbo cia kũina cia kũgoca Ngai namba 229 rwĩmbo na rĩu ũhoro wa mũthuri wa bithi nĩ rwĩmbo na kĩrĩkanĩro njuga as long as Ngai nĩ araingĩra thĩinĩ wa we na Ngai nĩ mũraiguana rĩ rĩu rũngĩ nĩ rũgano ningĩ it is well onako no tũgũtonya rĩ nyonaga rĩrĩa ũka understand kũmatha muoyo ti communal it is not communal nĩ we mwene atĩ wathiĩ kanitha ta Michael Njenga ndũthiaga tondũ wĩ Njenga wa RMS kana rĩtwa kana tũthiaga tu kũmatha muoyo na rĩrĩa tũkona ona watongoria aitũ ona mathiĩ ihoero mathiĩ kũhoya wathiĩ kũmatha muoyo maya mangĩ ndũĩ nĩ manage hau nĩho tũrĩ wetwo nĩ Ngai nĩwe wetwo na rĩrĩa wetwo nĩ Ngai when you're called by God ndiarĩ conference call atĩ rĩu twĩna warũngũ atĩ conference call yo Ngai akĩnjĩra kĩrĩa njitĩra nĩ personal tau no ũikario gĩkua ugate ngũthiĩte harĩa na ndũĩ gũkua kwĩru kiugo kĩa Mwathani Isaiah 65:16 Ithaia 65:16 Njenga ũgĩthikĩrĩrie mũndũ ũrĩa wothe ũkahoera bũrũri kĩrathimo ageka ũguo akĩgwetaga rĩtwa rĩa Ngai ũrĩa wa ma ningĩ ũrĩa ũkehĩta na mwĩhĩtwa wa bũrũri-inĩ akehĩta akĩgwetaga rĩtwa rĩa Ngai ũrĩa wa marĩ nĩ gũkorwo mathĩna marĩa ma tene nĩ makariganĩra na mahithwo maitho-inĩ maku amen ngatho nyingĩ mũno nĩ kiugo kĩa Ngai Isaiah 65:16 twĩna wakiri Joseph Warungu wakiri kũhana ndirĩ na ũru ndĩritũ na bathe ndaku na thuti ĩno na ndĩramĩonete na rĩrĩ kuma ndegwa njirũ ambĩrĩria gũcira nginya andũ othe tiahunjia timangahana arekĩra teo rĩu ngwĩciria karibu sana ndakena mũno wa mbere mũthuri ũyũ augaga lisemwaro liko na ndaigua maika kiuga ola thuti yaku ihala ya governor oguo na nĩ ndona mũndũ njĩrĩte atĩ nyumĩte ta pastor thank you koguo niĩ no ngwĩrire congratulations harĩ in advance thank you ũgĩgakinya hau no matonyo marĩ ici nĩ abireni citũ na Njenga na no matonyo mega ndũĩ no ma governor koguo nĩ harĩa ũrorete Njenga mweke gaka ngeithia Kenya harĩa marĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya na icigĩrĩra cia nja wa bũrũri wa Kenya ngeithia ikari othe a kĩrĩma arĩa aingĩ magũtũthikĩrĩrio mothe andũ a kũrĩguo Mũrang'a constituency ya Mathioya ward ya Kĩru Kamacharia na Gĩtugĩ na ndĩmakaribisha harĩ ũthathaũri wa ũmũthĩ wa gĩũteti na wa kĩwatho na nĩ wega mũno nĩ kũnjĩta atĩrĩ tũtanathiĩ kũrĩ Mwangi ithurano cia mawakiri kinyĩte kũ
na ta ithuĩ tondũ arĩtwo no tũke tũthurane tũtarĩ mawakiri aca mũtingĩũka gũthurana ikoragwo nĩ members marathurana tondũ tũtirĩ learned friends ti maũndũ ma learned friends I think andũ othe nĩ na learned friends but the fact that nĩ ithurano cia Law Society of Kenya na ũkorwo wĩ member ĩyo nĩyo first qualification ya gũthurana na ithurano nĩ cithiĩte wega cigakorwo mũthenya wa aramithi na nĩ tũgũciarĩria aramithi nĩ Thursday no Thursday no okay sasa ningĩ twĩ na mũthuri ti Joshua Mwangi Joshua kũhana atĩa ndirĩ na ũru ona matonyo nĩ magwĩtĩkĩra tikwaria mũno ka kwĩna gĩtĩ ũracaria tondũ no igua mwĩroreri matonyo ma njenga mero mahana mapasta rĩu nani ndigũkĩenda ngĩrwo ndĩ mũthuri wa kanitha yaku ĩtagwo Uhana nĩ tũkũ invite mao mtarajiwa maũndũ macio mothe nĩ ma mwathani na kĩrĩa mũndũ agatuĩka rũciũ nĩ mwathani ũĩ ũgũnjĩtĩkĩria ngĩmũgeithie na ndĩmwĩre thengio ona inyuĩ othe family othe ya Inoro nĩ gũkĩtwĩta gũkũ tugagwo nĩ mũciĩ mũnene na nĩ mũciĩ ona mũndũ oka ndaigua kuma na ona thikĩrĩria anyu na eroreri anyu nĩ andũ marĩ gĩtĩo na kinya message iria itumagwo no tũgũgĩcithoma kinya kũrĩa ng'enda-inĩ nĩ andũ megĩtĩo kinya mĩarĩrie yao ũguo tũmageithie rũcinĩ rwa ũmũthĩ na thengio mũno na ũnjĩtĩkĩrie tondũ kiugo kĩa mwandĩki nĩ ndaigua bwana Derito nĩ akĩhutia hau athoma nĩ ndaigua hagwetwo mũno he kiugo kĩrerwo hau Ngai ũrĩa wa ma Ngai ũrĩa wa ma ngakĩenda kwĩyũria ũguo nĩ kũrĩ Ngai ũtarĩ wa ma na no wega tũgĩthiĩ na mbere na kũmatha Ngai ũcio wa ma niĩ nyumĩte kũrĩa Mũrang'a Metumi na Mũrang'a nĩ otoragũra nĩ bedroom ya Inoro both Inoro TV ona station ciothe cia Royal Media na nĩ kũnjĩtĩkĩria njuge atĩ Derito nĩ akoragwo na thĩna mũno tondũ anakĩmũigua akĩũria rĩrĩa bũrũri ũtarathiĩ wega atongoria aya kaĩ mathurirwo no nĩ ũkoragwo na thĩna na kũũria thĩna nĩ wa Njikũĩ kana nĩ atongoria na kĩũria kĩu nĩ kĩthumbũrĩte mũno na ngageria gũcaria kana no twethe anja na anja ndĩramĩona na njĩra ĩmwe nĩ atĩ Wanjikũ atigage gweterera gũtua matua hĩndĩ ĩrĩa thikũ iria 21 cia harĩa kĩhuhũkanio gĩa gũikia kura ambagĩrĩrie gũ take stock as early as now atĩ mwaka ũgĩthira ũkamakĩra andũ arĩa othe ũrathurĩte ũkamenya kana nĩ mareka kũringana na ũrĩa wamathurire meke na tarĩu niĩ tondũ ndikwenda Derito akandaranĩria na arĩa augaga nĩ ta matũikia irima nĩ nyambĩrĩirie kũmaka na mweri ũcio ũmwe ndĩramakaga gĩturwa kĩa gavana tondũ nakĩo nĩ gĩturwa very serious na andũ magĩrĩirwo kuoya na njĩra nene mũno ũrĩa ndagĩtarĩ Irũngũ wa Kang'ata ndĩrageretie kũrora magavana mothe ya Mount Kenya no tondũ nĩ wa njokia Mũrang'a kũrĩa njikagia kura ndĩronire maũndũ merĩ marĩa wiki ĩno manyitĩte na njĩra nene mũno ũhoro wa smart city the smart city program ĩrĩa ndagĩtarĩ gwa Kang'ata akoretwo agĩka no ngĩrora kũrĩa macinani ũrĩa smart city ĩreka broti nyingĩ cia kũrĩa icagi-inĩ ĩkoragwo ĩ broti mwena ũrĩa ũrorete rami ũngĩthi broti icio na thutha ũkoraga kinya nĩ ũriga ũkana taũni ĩrĩa ũĩ kinya nyũmba igĩakwa ikagwo rangi na mbere kĩrĩa ndagĩtarĩ Irũngũ wa Kang'ata areka nĩ gwaka rami smart city nĩ gũthondeka kinya tũbarabara twa thutha wa broti tũgekĩrwo rami rĩu ũgakora nduka nĩ ciatuĩka busy na mbere na thutha na rĩu ũgakora kinya mĩthiĩre na taũni nĩ ciathera ũgĩthi kũrĩa Maragwa tarĩu kuma harĩa stage kũingĩra Maragwa taũni andũ aingĩ matiũ Maragwa taũni wagerera bara ĩno ya gũthiĩ Mũrang'a atĩ Maragwa taũni nĩ harĩa thutha rami ya kũgera borithi woka Keno harĩa Equity-inĩ wathi kũrĩa Kangarĩ maũndũ ta macio ũndũ ũngĩ wa magegania mũno nĩ ũhoro wa mbeũ njĩthĩ nĩ tũraria ũhoro wa kũhũrana na njohi na nĩ tũracita nĩ tũrona kinya atongoria matongoria ũhoro wa gũita no twĩna mathĩna merĩ njohi no cio ũranyuaga njohi nĩ tũgũgĩita ũũ nake ũranyuaga tũkũmwĩka mũnyui twamwĩka atĩa mũnyui twamwĩka atĩa na tisharothi tondũ njohi nĩ twagĩita warĩ twahinga kĩganda ũũ ũranyuaga twamwĩka atĩa wathi kũrĩa Mũrang'a kwĩna mũbango wĩtagwo Mũrang'a Youth Service oyaga anake marutaga wĩra gũtheria mataũni magacoka magathi polytechnic magathomithio kothi makauma makaheo mũndũ capital ya gũthi kwambĩrĩria kawĩra macio nĩ maũndũ marĩa twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩ-encourage all over counties citũ nĩgetha tũteithĩrĩrie tondũ mũndũ ũranyuaga rĩ atiga kũnyua rĩ agũtuĩka kĩ na ndagũthi gũtuĩka pastor ndũĩ pastor nĩo makĩoya mũhothi pastor angĩtiga kũnyua honoka mũndũ ũrathi kũhunjia nĩoyaga mũhothi hena kamũcara mũndũ ũranyua rĩ atiga rĩ na ndarathi gũtuĩka pastor rĩ kamũcara arĩrutaga kũ ũguo twenĩ college ũguo na wiki ĩrathirire ndarĩ kũrĩa Gĩthembe Gĩthembe kũrĩa Kĩgumo
na gwä kaå ndå ndonire kamagegania må no karani gakuna no gatwakĩragia maũndũ macio me macinani ũhoro wa mĩthako kũrehe andũ hamwe mathaa macio ma hwainĩ marĩa andũ maugaga nĩmo mathi kũnyua rĩrĩa makaingĩ andũ maumĩra broti mĩthako yarĩ na atumia macindanaga kũina mĩthako yarĩ na athuri macindanaga ndaigua rũgĩtwo ndĩarũrũ mĩthako ĩyo yarĩ na pool na ndarora mĩthako ĩyo ndamĩanalyze ndonire nĩ mĩthako very engaging meciria atĩ mũyuthi ũcio ũrathaka pool meciria make nĩ mararuta wĩra nĩ mararutithio wĩra ti tore ũikarire harĩa thete no gũkemba arakemba muthuri ũcio agĩthaka ndĩarũrũ ona nĩ ũkuona matikũrana na ihenya tondũ nĩ marahũthithia meciria na ndĩrerorera mohoro manyu hwaĩ ndona atumia kũrĩa Nyandarua gĩkundi gĩa atumia kĩrathiĩ handũ kĩharo-inĩ gĩgakinya ũhoro wa mĩthako ũhoro wa gũthaka gaka kahiũragio makarũgarũga nĩ maũndũ tene monagwo ta mekagwo nĩ andũ arĩa makĩ igũrũ mũno ikinya walk barabara-inĩ citũ na nĩwe gakinya kũrĩa matũrĩre no manyitane athuri mũkanyitana mũgathiaga walk kũu matũra-inĩ nĩ teithagĩrĩria kũhũrana na mĩrimũ ĩrĩa ya lifestyle diseases ũguo na tũrĩ kĩmũrĩ no wega twakĩmũrĩka maũndũ mothe na nĩgetha tũgagĩteithia andũ aitũ no rĩu o tũrĩ o hau o hanini rĩ nĩ twarĩire iwanja tũkĩrĩa tũkĩnina tũgĩcitemanga mburoti maguta tũrĩ o hau rĩ nĩ kwarĩ na kĩndũ gĩtagwo social halls exactly kũrĩa andũ mangĩthi mathake ndati athuri maikare hau imwana you know social halls icio nacio nĩ twarĩire igĩthira gwĩ kaũndũ keragwo atĩ ngarĩ nĩ hiti ĩkĩenda kũrĩa mwana iugaga aranunga ta mbũri mĩthako ĩrĩa yathakagĩrwo thĩinĩ wa ma-social hall na makĩria gũkũ taũni-inĩ twambire kũmĩ-demonize puru nĩ cia andũ arĩa maranyua ndawa wona ũgĩteng'era barabara nĩ ta ũrĩ mũgũrũki rora tũndũ tũu twa-demonize maũndũ marĩa mekagĩrwo in the social facilities rĩ nĩgetha hahamia iwanja cia mũingĩ rĩ makĩambĩrĩria gũka tondũ gwakĩrwo andũ arĩa mathiaga social hall nĩ akora rĩ wathi kuoya cuma nĩ ũrerwo cuma ũkahũrĩa andũ ngeta keeping fit rĩu andũ mora in the social facilities ahami mayoka makĩoya no nĩ njugaga nĩ wega kinya kaunti citũ kinya makinya gũkũ Nairobi na nĩkĩo ona kinya kũgeria ku expand kinya mathukuru mathibitarĩ ũkona nĩ ũritũ mũno na nĩkĩo ũngĩthita rĩu kinya Thika Road ũgũkora andũ ta rĩu harĩa Roysambu ũngĩthitha harĩa thinacara ũgũkora andũ magĩteng'era along barabara ũngĩthiĩ harĩa KU ko hauma na kĩharo kĩa mũingĩ niho mangĩthire ko hauma na social hall niho mangĩthire ũguo nĩ wega kinya andũ arĩa meitĩ-inĩ iwanja icio cia mũingĩ tondũ ciarĩ hori na nĩ twĩ wega haha harĩ social hall nĩ yũĩkaine haha harĩ kĩharo nĩ yũĩkaine ndigwĩciria Wanjikũ no igue thĩna indo icio andũ arĩa makĩte kũu mangĩmomorerwo nĩ ndenda o hanini njamba wĩra twambe tuikare hau hegiĩ njohi icio wakauga pombe haiwezi kuisha pombe ni ya maaskari juu njoo uone hapa kwetu sokoni Kongowea mbele ya ofisi ya dio na chief tuyatirĩrĩ wakiri hwaĩ ira nĩ mũthenya wa ira nĩ tũronire njohi itongoretio nĩ senator na mũndũ ũgwĩtwo member of parliament wa kũndũ kũu akuma kũrĩa Nyĩrĩ makĩingĩra wabici cia thirikari magathi makaruta njohi magaita exhibit ĩkoywo ĩgaitwo itongoretio nĩ andũ aingĩ mũno ta twĩre atĩrĩrĩ mawatho marĩa o enyewe mambĩte gũkiuka hau wa mbere nĩ atĩ no mũhaka tũmenye hĩndĩ ĩrĩa kĩndũ kĩoywo na gĩathondekwo kĩrĩ exhibit ya igoti kĩndũ kĩu gĩkoragwo within custody ya igoti onakorwo gĩtirakĩigwo igoti-inĩ tondũ ũngĩkĩhota gũthiĩ gũkĩiga igoti-inĩ nĩ ta ũrĩa hingo ciothe ũngĩkaigua crime nĩ ya happen handũ fulani hĩndĩ ya borithi moka makondo that particular scene na mambia go process that particular scene of crime nĩ kũmaanisha gũtirĩ mũndũ wagĩrĩirwo kũ-interfere nayo kana gũkorwo wĩ hau ona wanaigua mũndũ ona angĩũragĩrwo nyũmba-inĩ yaku wambe ũrutwo kũu wamba warutwo koguo whenever exhibit yoyo ĩrĩ ya njohi ĩrĩ ya bangi any other exhibit tu nĩ kuoyagwo nginya hĩndĩ ya kũragano macuma makoyo angĩkorwo mena kĩndũ ta blood stain to purpose ya forensic ya gwetha DNA ikoragwo hĩndĩ yo property ya igoti no ikorwo kũrĩa ũguo government chemist depending ĩragĩkwo DNA no ikorwo toguo njohi ĩrakĩrĩ kũu gwa county commissioner na rĩu kuma hau nĩ kĩndũ gĩa igoti rĩarĩkania nakĩo na igoti rĩo rĩheanaga direction kuga nĩ twetĩkĩra tondũ he exhibit citangĩkĩhota kũigĩka ihinda rĩraihu koguo igoti ũkĩhũthĩra IO na prosecutor ũrĩa ũraprosecute cira ũcio no mauge wambe yoywo mbica kuma hau ciga presentwo ciĩ mbica he arĩa maugaga ĩgeterera ĩrehwo igoti-inĩ
na wega wayo nĩ ĩtagĩrĩrwo most cases ĩkarehwo igoti-inĩ okorwo nĩ mũcinga wanyitĩkanĩte naguo ũkĩiya okorwo woragire mũndũ na banga ĩkoragwo ĩrĩ njega ĩkarehwo igoti-inĩ. Before then igoti nĩ rĩcoka rĩkaheana direction na ũrĩa ĩgũtuĩka destroyed kana destruction yayo. Koguo mũndũ gũthiĩ kũ-interfere na exhibit ĩigĩtwo na mũno mũno ĩigĩtwo thĩinĩ wa wabici cia thirikari, na mũno mũno twacoka twauga ĩkoragwo rĩu ĩrĩ property ya igoti at that particular time tondũ nĩ exhibit na nĩyo ĩrabanga kũhũthĩrwo nĩ investigating officer mena mũndũ gwĩtwo prosecutor as part of evidence. Koguo nĩ kuonania ũrageria nginya kũ-interfere na cira ũcio through kũ-interfere na evidence ĩyo. Koguo rĩu nĩrĩo ihĩtia rĩa mbere. Wa kerĩ, he mahĩtia marĩa makoragwo makĩ-govern mũramatĩre wa mawabici ma thirikari or public offices. Koguo na nĩ kũmaanisha ona watho ũcio no wauna. Second, no makomenye atĩ section 7 ya penal kũrĩa tuga chapter 63 ya sheria citũ ciugaga ignorance of the law is no defense. Koguo matingĩthiĩ mauge atĩ marathiĩ gwĩka ũũ gũteithia mũingĩ kana kuga matiramenya kĩrĩa mareka. No mũhaka makorwo makĩmenya atĩ as much as gũkĩrĩ na mũhuhu ũcio hihi arĩa ĩraigwo kũu na kũrakĩhũthĩrwo mũno case ya Kĩrĩnyaga atĩ ĩrĩa yothe yaigirwo kũu ĩracoka hihi ĩkahũthĩka nĩ andũ arĩa marĩ kũu either kũmĩcokia mũrango wa thutha kana gũcoka kũmĩendia. No magatũmenya atĩrĩrĩ, wherever ona gwaku kũngĩũka hĩndĩ ĩrĩa mara process crime of sin, he kĩndũ maandĩka gĩtagwo inventory. Inventory nĩ kuga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ya nyũmba yaku yoraganĩrwo na nĩ maroka kuoya indo, no mũhaka maandĩke kĩrĩa moya. Uge nĩ moya banga, uge hihi nĩ moya mũkwa ũrekire atĩ gũita mũndũ. Koguo hĩndĩ ĩrĩa maranyitire andũ acio no mũhaka makorwo IO ũrĩa ũrandiraga kana ũrĩa wa processaga that particular scene of crime nĩ andĩkĩte inventory ya indo icio. Koguo hĩndĩ ĩrĩa kũratuĩka igoti-inĩ cira nĩ wathiĩ na mbere na kwerirwo kuoywo njohi kirĩti ta 5, no mũhaka ona cigĩ-presentwo ci exhibit cimenyeke kirĩti ici 5 ciha. Koguo gũtirĩ cingĩcoka cituĩke atĩ nĩ gwa-presentwo kirĩti ta 3 na kwĩ hĩndĩ ĩrĩa hihi igoti rĩgĩkiuga tondũ hihi exhibit ĩngĩkorwo ĩrĩ nene no makiuga ĩyo ĩngĩtuĩke destroyed, hihi cuba ta 2 kana 3 cikorwo ciho. Koguo ona arĩa marakorwo nĩ mareka inventory kana nĩ maroya that particular exhibit na evidence no magacoka magahũthĩra mũrango wa thutha gũcoka kũmĩendia, ona nĩ marakorwo marĩ capable na kũ-interfere na evidence na exhibit ĩrĩa igoti twauga nĩ custody ĩkoragwo ĩrĩ property igoti kana ĩkoragwo within the custody ya igoti no matter ya harĩa ĩrakorwo ĩkĩigwo. So to these two aya erĩ atongoria erĩ matongoretie aikari a Nyĩrĩ gũthiĩ gũthũkangia vandalize na gũthũkia property ya igoti haha atĩa? Obere no mathitangwo na obstruction ya kana kũ-interfere na cira ũcio. Wa kerĩ, there will be other not particularly civil suit tondũ hihi ndiũĩ kana thirikari no ĩgĩkĩma thitange na kĩndũ gĩgwĩtwo compensation kana kĩ, but in terms of criminal suit nĩ kũmabuata tondũ kũririkana no mũhaka tũrore hĩndĩ ihĩtia rĩrekĩka rĩkoragwo rĩgĩkĩka na ihĩtia rĩrĩa rĩngĩ. Arĩa othe manatwarwo borithi tondũ wa criminal act ũkoragwo ũigĩrĩirwo mahĩtia ta 3. Ũmũthĩ ũngĩnyitwo ũiyĩte na thimũ ya kũiywo ũthitangagwo na ihĩtia rĩa kũiya thimũ na ihĩtia rĩa gũkorwo wĩna thimũ ĩiyĩtwo. Nĩguo ũngĩaga gũ-prove-ĩrwo ihĩtia rĩrĩa rĩa kũiya ũkĩrwo thimũ okorwo nĩ wendeirio tũgũgĩthiĩ uge ndendeirio hihi nĩ Joshua kana Nderitu ũkĩoneke nĩ wahandũrire kĩndũ kĩiyĩtwo. Koguo menyo nao beside kuga ũrĩa tũronire magĩita njohi kana gũbunja cuba icio, he ihĩtia rĩngĩ marambĩte gwĩka kwamba gũtua. Koguo mena rĩo nĩ ihĩtia magakorwo mekĩte atĩ mathitangĩirwo narĩo. He kĩndũ twĩtaga destruction of malicious damage of property. Ĩyo nĩ property ya thirikari nĩ mara damage na gũthiĩ gũtua before matue he ũndũ ũngĩ hi maragĩkire o kũu nĩ malicious damage of property nĩguo makinyire njohi. Mũthĩ ũngĩkora na ngari wakorwo mĩringa icio ndathiĩ kũrĩa ũguo borithi
charge sheet, one of the account charge sheet kwandikwo ni malicious damage of a property. Koguo no mwaka tumenye ona magigakinya ni guita njohi he undu marambire gwitia ta kwamba gutua tumenye kundu kurari kuhingire. Koguo they are bound guthitangwo from a criminal suit. No wega tondu hi rimwe ni tutongorio na kindu gitagwo perception. He ane mara maugiriria ni marekire gatũ ni maraita njohi ro mwaka umenyo na maundu magikagwo ro mwaka maundu mekwo within watho. Santi ni tukwenda kumenya uguo niguo tutikone riri Joshua ati o mutongoria uri gatu handu ru agitongoria guthi kuingira property cia thirikari. Maybe kuongerera hanini na utanaria ri no nyende Brendan ndio kana hota gutunyitira Martin Munene. Brendan ungihota tucaririe mundu gwitwo Martin Martin Munene tondu kurerikana atiriri niguo hi Joshua ingire tondu I got interested na no horo uyu kuratwika njohi ria oragire andu Kirinyaga kwerikana waiguru ekira mekana marathamire neighboring counties. Okay. Two, kuratwika atongoria yari the MP ni arahurire guciane munini wa the assistant county commissioner na ramwe ne toroka ati arora niki tondu kurari na njuku ati kwahota gukorwo o uria njohi iria endirio Kirinyaga no ko mara na kamfango orota kauga guthii na mbere kugu guciane tande to hihi tungero na munene wa ndeuga munene Martin Munene nake atwira atiriri giki kirari hori is it a deterrent ati hihi borithi matigecirie ni safe haven ati tondu njohi guku ri gutira mundu hiyo ngiuka hi mecira makono mahana ata goya Kenya biria wambiriria ati njohi yahurana nayo kuria Kirinyaga no ikwo ni urire matura maria marikiriganitie no irama ni ati ndigwiciria Kirinyaga ati tungithitha ici no twage gacohi kau. That's a fact. Ogwo kire no gutia hingiro irabu ciothe na makerwo ati mundu wothe wena kirabu ni ahingirwo nginyagia ngaheo marwa mangi. You see endia njohi ici ri taru haria Murang'a umite Blue Post ukiambata na Gatangari utana kinya andu etagwo Gatunyu ri he andu he mugunda wa kahua hau ungithia hau kuma thaa 11 cia hwaini kinya thaa 1 cia utuku hako hana kirabu no ni githaka ni wembe-ini wa bara ona ndio maguthagirwo muno hau so ona irabu ingihingwo Gatunyu market ri giki githaka-ini ri njohi no ireka atia so my worry ni ati ni turame politicize kana turamioya giuteti na undu wothe wanoyo giuteti ukoraga ringi ndunarikiriria wega no njitikiria njuge ati kahinda karariho deputy president ni akoretwo akirira muno akiuga ati ruhonge rwa magoti ni ruramugwithia thiini wa haro ino ya kurwa na njohi cia kulefia na akauga mundu ni atwara igoti-ini akarekererio ringi kinya na ka bodi kana bill kanini muno kana ringi andu acio mathi makwa ni marekererio no nyende for a moment twikire kiratu-ini kia jaji ni wareherwo mundu rero ni anyitetwo na njohi cia itari jitikirie no evidence ni rathukangirio as a judge ogwika atia no kimurekirie ogwo mheshimiwa wa Mathira arekire in as much politically might be correct haro-ini no atucokia thutha muno tondu mundu ucio urarenjo mwene njohio ona angitwara igoti-ini umuthi no akirekirio gutiri na evidence riu ninge arekio twambirie kuga jaji ni ahitia no ithuĩ twikire atia twitirie. Number 2 ni turaiguire auga ati ni akuhuriire assistant county commissioner ethara no tuyurie atiriri assistant county commissioner aretharire niki hihi ni uria arerirwo uria ndiroka gwika kuratumire ethari tondu marege agikuhurira kwire ni njukite gwaku na we ndina andu magana meri ndungimweterera hau ni ugwithara tondu ninge mundu uyu ungiikara ofici-ini urigiriria andu ayo kana ukuingira guku riu ninge ni ukuererwo ni uhurire wajiku so no kinya tambe tumenye communication yaku ni ndiroka irarikagiriria ndiroka gwika atia tondu ko ni guka na thayo ni ugugiuka ukionio evidence yeho ukiteki mbica na ikorenda kufuata ukifuata muthenya wa igoti kana niyo yatwarwo kaundu kena mutaratara no ni tondu ndathikiririe miario ya aheshimwa acio marieri matiraconoka kuga twatua tukorie gwikuhinge twatua that in itself ati ni utwire angiko ni ugitwire wa kuria njohi kuigitwo evidence ri mwanake ro nake utwire ikumbi ria maitu we aruta mbemberi tofauti yaku nake niki marauga endo ni wabici ya muingi no gutire handu ate tondu ni wabici ya muingi witikiritio guthukangia the best thing irari mathie
mone njohi ĩrĩ kuo na mamĩbuate from there atĩ nĩ mamenya nĩ katoni ngiri ĩmwe inyitĩtwo mũthenya wa igoti-inĩ rĩ nĩ katoni ngiri ĩmwe iratwarirwo igoti-inĩ ĩyo nĩyo gũteithia kaũndũ kau ga kuoerera atĩ gũita ĩrĩa twakora harĩa no gacĩra kana tũkoretwo twĩkĩte na mũthũngũ nĩaugaga atĩ ũrimũ nĩ gwĩka ũndũ ũmwe na njĩra o ĩrĩa ĩmwe ũgeterera different results kwĩ hĩndĩ kũrĩa twamĩita mũno kĩrĩma ona kũrĩa Mũrang'a nĩ yorũrwo mũno na yaitwo mũno kinya kũrĩa ihura yathi yaitwo njohi yanjirie gwitwo nĩ kabogo yambire gwitwo nĩ kabogo kaga kabogo handũ atire anini kũhĩa makĩmĩakia nĩ ta mũndũ wathi auga ndenda gũcoka kũnyuo cai aita cai ũrĩa wĩ riko na ndananina ng'ombe no ĩrathiĩ na mbere gũkamwo maĩ ndananina macani no marathĩo na ũrauga ũrenda kũnina cai waita ũrĩa ũrĩ riko cuarĩ no kinya tũkorwo twĩ a bit more serious tukirwa haro ino na twegutie mwena wa kugain politically you see muteti agaita njohi arenda nigetha the social cry muingi-ini ati njohi ni rathukia andu oyu ari hero so intention ni njega kati njohi forget about watho intention ri to hena marauga atiriri korwo njohi ri ari Kirinyaga yari borithi ni ekirwo uguo ri andu acio 23 batingirakuire iko muthe turoiga atiriri njohi ri rari karatina muborithi ni arendirie o uria ari amendirie to mendirie 20,000 nekiuraga andu 23 ni hahega tutingĩringithania kesi icio cierĩ tondu ino irarĩ karatina ri ndirendetio ko turanyitire ni kwendetio riu ni tungiraringithania uguo number 2 which is also very important na nĩkĩo ndakwĩra mũteti agethi hau ndarathiaga atĩ nĩ kũhonokia muoyo from where I sit arathiaga nĩgetha atumia mamũkũngũĩra mamone arĩ hero atĩ nĩ ũratongoria bara yake ya gũita njohi nĩgetha 2027 rĩ na nĩ ũkamaigua kĩrori-inĩ makiuga nĩ mũĩ ũrĩa twaitire njohi gũkũ itũra rĩrĩ but nĩ twasolve thĩna ũrĩa wĩho nĩ ndĩraiguire kĩgomano kĩa kũrĩa Mombatha borithi makiuga nao maheo kamweke atĩ maraicaicage irabu cuarĩ angĩkorwo kũ maintain mawatho ma traffic nĩ mũremetwo rĩ 250 no mũroya rĩ ningĩ mũheo ningĩ mũteti aracaria kura thĩinĩ wa haro ĩno nake borithi aracaria harĩa gacĩra gakona kĩgĩna mario erĩ mũndũ nĩ ũngiuga genuine na mũndũ wĩna kĩrĩro kĩa mũingĩ nĩ deputy president ũkĩmũthikĩrĩria kĩaria ũhoro ũcio wĩ ngoro-inĩ thĩinĩ nĩ kĩrĩro kĩa rũrĩrĩ kĩrĩa arenda nĩ akorwo rĩu na aheo mathagu sincere na genuine na mawatho marumu na andũ arĩa magũthiĩ kũmũteithĩrĩria rĩ matige kũmũteithĩrĩria nĩ ũndũ wa ngumo ya ũmũthĩ ya gĩũteti mũkorwo tũranda gũcobu thĩna ũyũ wĩ rũrĩrĩ-inĩ na andũ marakuire Kirinyaga rĩ we no iguire ihoru inene mũno no nĩ ihoru rĩrĩa ndarĩ narĩo inene mũno nĩ kaũndũ twanagweta haha nĩ atĩ harĩa andũ acio makuĩte harĩ kinya na andũ a cũcũ a mĩaka 70 gũthiĩ na mbere tũkoretwo tũkiuga anake aitũ nĩ maranyua na kwĩ hĩndĩ ndorĩtie atĩrĩrĩ tondũ tugaga njohi nĩ ranyuo nĩ anake makinyia mĩaka 35 rĩ nĩ gũtiga matigaga kũnyua tondu mutheti othe rauga anake aitũ nĩ maranyua anake aitũ nĩ maranyua makinya mĩaka 35 nĩ gũtiga matigaga kũnyua anja nĩ atĩrĩrĩ ta rũrĩrĩ all included atumia akũrũ na anini athuri akũrũ na anini ithuothe tũrĩ affected na nĩ tũranyua njohi icio ũguo tũkĩrũa na haro ĩno tũtige gũ target atĩ nĩ kaũndũ kamwe no njĩtĩkĩrie nĩgetha tumia ũhoro wa njohi nyingĩrie kaũndũ kamwe kũringana na mũgũtu gaitũ anake maratiga kũnyua njohi kũranyuo bangi kinya nĩ irĩtu out of 10 no thi macinani out of 10 7 ũkora nĩ maragucia na tũgacoka kaũndũ gaka nĩ kaũndũ kagĩirwo kwa rest the earliest time possible ũngĩthi wĩrorere kinya gũkũ gũthiagwo kwa mĩũgithi mĩũgithi irabu-inĩ na whatever si makuti ndasi na nĩ ũmenye ithiĩte kinya kũrĩa icagi-inĩ wena ũthiaga rĩarĩ no thire ngogoyo ya gavana Kamau wa Kamau no gũthiĩ ũkore rwĩmbo rũrainwo karaikũ nĩ kagucio kinya nĩ rũkamba rũkamba no wĩna ko tũkagucie no wona tarĩ entertain ura entertain no kĩũndũ kĩrĩa ũrekĩra meciria-inĩ ma andũ atumia tũrakĩona makĩrũmbũiya mũno horo ũcio you create a movement ta rĩu rwĩmbo rũrokire rũraigua Ngai athayũ hako maguta tũrona mũhunjia nake agĩthiĩ gũciaka maguta no ũgũkore tarĩ karwĩmbo waina we to you kuonaga kaũndũ karĩa popular mũndũ ũngĩ nake agatake deeper rĩu mũyuthi oĩ gũkagucia ĩkinya tondũ kana rwĩmbo rũrakĩamba kũrũgamio kũrĩa yoka kwĩ mũndũ wĩna ko tũkagucia cuarĩ tũkĩhũrana na njohi kinya content ya nyĩmbo iria tũraina tũratwarĩra rũrĩrĩ nĩ yagĩrĩirwo ĩrorwo tondũ mũini nĩ wakwa kũinaga just for the sake of it but end game nĩ kĩ thank you Njenga tondu ni ndathikire deputy president the conversation ĩrathiĩ na mbere thĩinĩ wa thirikari rĩ thaa ici ũhoro wĩgiĩ kũrũa na njohi rĩ nĩ atĩ county government matunywo marũa wa kũlicense irabu na ũhoro wa njohi
itigo thĩinĩ wa national government nĩ wakiri watho ũcio ũrĩa ugĩte no arĩa angĩ nao makauga atĩrĩrĩ Njenga fair enough erĩki nĩ marekire ũru wa matigano no mauge atĩrĩrĩ okay no ngai ciana citũ irakua mũndũ ũkũnyua nyue mũndũ ũkũhonoka honoke rĩrĩa mũingĩ ũkona nĩ hathara rĩ ndũĩ nĩ makĩruta ito tau nĩ kũigua maũndũ macio no kwambĩrĩria kũigua tau nĩ ngũririkana kũrarĩ na press conference yarĩ nene mũno ya ene irabu 2,100 Njenga kũrĩa Kĩrĩnyaga nao makiuga atĩ wao ithuĩ marũa maya mothe nĩ tũheagwo nĩ county tũrĩhaga kĩndũ 50,000 county no tũmaheaga kĩndũ 105,000 tuge atĩrĩrĩ wakiri nĩ harema mũndũ ũkũnyua nyue mũndũ ũgũkua arĩa magatigara rĩ no ta kambini yarĩ ya mũkingo no meririkane gwakinyira handũ Njenga andũ makĩkunja rimoni rĩu mũkiuga rĩu kũigana ũrĩa kũrĩ kwang'ania othe nĩ marakuire kwang'ania ũkauga hitwahota gũkinya hau wa mbere no eganie njuge maũndũ merĩ tondũ ũhoro wa kũinvolve borithi harĩ ũhũrani wa njohi nĩ ũndũ ũgeretio mũno na nĩ ũkũrika kwĩndĩ njohi yaitirwo mũno na hĩndĩ ĩyo na nyũmba cia mohoro nĩ ciateithĩrĩirie mũno nĩ wega thirikari ĩgerie nginya kũhũthĩra rũhonge rwa gacerũ the intelligence tondũ njohi to kuoneka kĩrabu na wega tuge he njohi ĩrĩa njega na he njohi ĩrĩa njũru koguo twahũrana na njohi ĩrĩa njũru njohi to kuoneka kĩrabu he harĩa yambĩtie manufacturing kana ĩrathondekerwo na ũngĩhota ku-invest na mũndũ wa intelligence akabuatĩrĩra tondũ acio mathondekaga ĩrĩa njũru no macoka makendia ta Mũrang'a yothe kana Kĩrĩnyaga yothe kuma hau nĩ ĩrĩa tugaga gũtema mũtĩ kuma roots ti atĩ ũteme gũkũ igũrũ ũcoke weka tondũ ona ũguo no ũmĩite kĩrabu kĩrĩa kĩngĩ rĩragĩrĩteire koguo ehe ĩrĩa ĩho nĩ ũkũrigana tũkĩhũrana na ũhoro wa Al-Shabab intelligence nĩ yarutire wĩra mũritũ mũno nginya ĩgatwĩra mũthenya fulani mwĩtheme area fulani na ũkora nĩ yageria kuavert a terror attack rĩu no mwaka mathiĩ marore makoria mũndũ njohi ĩno aragũrire kũ nĩ moĩ ũrĩa gacerũ marutaga akamwĩra ndĩragũrire gũkũ tũthondekagĩrwo kũla kuma hau ĩkahingĩrwo kuma hau nĩguo tũtige njohi ĩrĩa njũru wakire no mwaka tũmenye njohi nĩ ĩgeranĩtie kũhũranwo nayo mũno na he njohi ĩrĩa ĩtuĩkaga nĩ njega na ĩrĩa gũkĩrĩ ĩrĩa njũru wakire no mwaka no mamenye KRA na okorwo nĩ ta KEBS andũ aya mathiaga magafake stickers icio stamps icio na ũgakorwo na andũ magakiuga atĩrĩrĩ atĩ he arĩa makwĩraga atĩ ona nĩ ngũrora intaneti-inĩ ngwĩre ĩno kana nĩ njega nayo rĩu maracoka magathũkia he ũndũ ĩrathiĩ gathogwo nayo nginya mĩtambo-inĩ ĩyo ĩkoneka nayo ĩrathomba ũguo koguo nĩ ũndũ kwenda ũrorwo mũno mawatho marĩ kuo maiganu o ũguo twakorwo twauga atĩ hĩndĩ ĩrĩa watwara mũndũ igoti-inĩ na gũtirĩ na evidence ũkoragwo ũritũhĩirie magistrate kana jaji ũhoro wa kũmuoha koguo no mwaka ũhoro ũcio ũrorwo na njohi ĩgĩũka tũtikinyĩte harĩa twagĩrĩirwo kũ give up na wa mũico na ũrĩa wa muhimu no mwaka tũrie atĩrĩrĩ thaa ici tũrarora ũhoro wa kũhũrana ndawa cia kũrebia na njohi from a supply perspective ta tũrore a demand perspective nĩkĩĩ kĩratũma ĩdimandwo mũno nĩkĩĩ kĩratũma thaa ici tũraria nginya he cũcũ mũkũrũ ũramĩnyua we have gone to the lowest ona cũcũ mũkũrũ nĩ aranyua njohi ĩyo nĩkĩĩ kĩrarehe thĩna haha harĩ demand wa kerĩ rĩ demand ĩno ĩroka kĩrĩma-inĩ nĩkĩ na kũrĩa kũngĩ ndũigua atĩ demand na nĩ citwaragwo na kũrĩa kũngĩ no ũgĩkiuga ũthiĩ wendie na biacara ĩkorwo ĩrĩ igũrũ koguo demand ya high supply nĩ tũgeretie mũno kugaga yumaga kũ iyo ĩroneka ta that particular serial ĩratũrema no mũga tũcoke tũrie demand ĩno tondũ ona wera andũ matikanyue ti ũhoro ũroneka ũkĩmakia andũ mũno tondũ ona kwĩ arĩa marakĩambia nginya kĩroko ona thaa ici hingĩtwo Kĩrĩnyaga ndũngĩnjĩra atĩ kwĩ kũrĩa ũtarakora ĩkĩendio koguo no mwaka twambie tũrore maũndũ macio tũtika give up na njohi ĩhũranwo nayo ĩrĩa njũru wakiri nĩ insist mũno hau ha njohi ĩrĩa njũru no ngĩkonclude hau no njuge ũngĩhota tigana nayo ũngĩhota tukĩhandũ kĩrĩkanĩro na mũhunjia wa Kĩmũrĩ bwana Nderitu na tũrahara kiuga njohi nĩ ĩyo mũndũ ũrĩa ũrakua na arĩa akũrũ na arĩa akũrũ rĩu rĩ angĩkorwo we ndũrakĩenda gũkua cuarĩ na tondũ kĩrĩkanĩro hau gĩtiugĩte njohi ĩrĩa njega kana ĩrĩa njũru gĩte njohi rĩ tũngĩ advocate ĩtiganwo nayo ũngĩthiĩ
kinya aria makinyua mucuba muthungu ndakiragia mucuba iri tatu mundu muiro ni gukinyanga kiriti uhoro wa heroism no ri onyuire nyingiri niguo uratuthukia ati guchafua mesa kana ndirakinyire thaa 11 ugikia muthungu aranyua igiri agatiga we ukanyua 20 no wagirwe yuri atiriri tondu na mucuba yakiumire na kuri muthungu niki we aranyua iri agatiga muthungu araraga cabaci kamwe agatiga nyinde yondorera cabaci 10 niki maundu twairu ukeyuria angiko kinya uria mwene aranyua twiri agatiga ri nyindanyua 20 niki tuuria atiriri aha o hanini tuuria atiriri yangikorwo atongoria acio maratongoririe guita njohi iyo ni arata nene njohi iyo ma destroy evidence. I'm just throwing it right here to how twecirie hit ciothe and I keep telling you guys hit ciothe wecirie jaya box iyo hit ciothe kwa hindi mwe njohi yaitagwo kirima-ini na ndiukugweta mutongoria ucio na gukiuma undu ati ndarajoini haro iyo gugicoka gwituika ati ni tondu mundu mwe wari ndira wa njohi iyo matura macio ari murata we na finance wake yuteti riu mundu ucio rekire riria onire inegene riria ndarajoini haro ni raingiha muno maririe na mundu ucio kuria njohi yari githamio yathamio tuku nake kiroka kuona kibui na nake kubunja abunja itangire tucuba tutatu na gugituika nake ni akijoin na akipublicize kaundu kau ni joinire haro no wona mundu ucio sincere ndagukite guteithiriria haro no so oguo rauga no gukwarima destroy evidence nigetha umire tondu na mundu uraririe mwene njohi iyo ni wamurora ni urona ni mundu muhunu from the looks so anything ni possible no ni twagirire tutuike sincere ati ugithi haro-ini iyo you are sincere with whatever you are doing ukira otogo horo wa demand why the demand mundu uyu uranyua njohi no njuru no kinyanywe tambiri hau aranyua anyua tondu mathaa ni available mehoi mathaa ena mathaa ma kunyua kana tondu ni mungaru na no ngwire kinya cost ya rehabilitation ya andu acio manyuite is very high tumirore kinya mwena uyu ungi na mundu uranyua from where I sit ni mundu murwaru mentally oguo after kumutigithia ni airwa kuragitworo kirathi kia meciria ndie ndirona haro yo tondu ungejuria from where I sit twairwo kuona mundu ucio urageita muborithi wa kunyita ucio abo bakiendagia jaji agairwo kuroho na andu mekite mental health nigetha twa mahonokia ri magithomithio how maguikara nayo na ukinya kurora center ile cia rehabilitation sina goro muno mihuko ria ikarite ri ni ukona kinya muciari ucio affected ri ndakuhota gwika atia gutwara ciana ici ithiga kana andu amanyuite acucu aya matwaro utoru 200 ri 70 100 ri ti nyingi na twathi ward-ini citu cia mathibitari ri na haha ni twagirwo kihonia gia gutura thibitari cia county ciagirwo gukorwo tha ici ciena handu ward iratwarwo andu acio tondu matikihota gutwarwo kwa center-ini cia private na ki tondu cina cost nene muno ri andu maranyua njohi yo haria mathira aria maragiteire karatina ri turangira maigua me thibitari hau ya karatina makiaririo ni madagitari makiheagwo irio kaida ka mieri 3 mundu ucio akima kuwa ri mundu muhonu tondu meciria ma mundu ucio ni murwaru no turamihura the demand aspect ni ndenda kuteterithia hanini tugaita ino no munga uria mungaru tutina ndiru nake nake mwendia ni undu wa kabesa ri na besa ukimenye gutiri mundu ugicithoire ri no aguthi guthondeka nigetha angaruri uria uguo twiru ko twethe kihonia gia gutura na ti athu othe magutiga njohi mahonoke ningi twitikirie uguo ona ni ndikagiriria bishop mwakiwa ati iguru ni hanini muno auga ni siku kilomita kasigana ati na kihunjio ikiragwo ati biguni ni bali sana na ugutari ni hanini uguo ti athu othe ningi magagithi iguru uguo ti athu othe ningi magutiga njohi mathikanitha aya matiga njohi mataguthikanitha ri tutikimaririe magituike andu ega ona mataguthikanitha imako mari sawa mentally jabaira no njitikirie tuikirie niguo turikanie no horo wa njohi ona kwenda gutiga wakiri na gikinjikora tutiku deliberate nyonaga borithi manyita bangi makauga atiriri itagwo ate mithogoto itagwo ate na gethweri lols tumepata bangi nene zamani ya milioni 3 ukeuria ri muhurithi na kendirie bangiri
amenyire valuation ya bangi atia ni kuguku ari thoko akiendi tu jenga ta njira bangire othe wonage nyita gwithi yako urwona gwiti twetagwo hau guo tukahanyuka tulendikia mohoro no wonaga bangi oringi yarikia ningi guthie icoka guthie ko ona miguongo at least miguongo ntuone Gicino. no tire miguongo ecinako ne meachohio nimechohio gwa mbao ikaigwo we miguongo no kihia na bunjo ukoyiro oro tinde urio meachohio hamionete ko icio ciuba cia kimuri itiuba ciakwa tena tuikirie no twicirie muno atongoria tugika maundu maria tureka please rekei tutigekore hatikaini nene ono mana makiria ya uria kuhana ni tabarira ya kimuri. Asante sana ni guthie na mbere na guikarania na ithuĩ rũcinĩ rwa mũthĩ warehe kĩhunjio kĩngĩ atĩ igũrũ nĩ kũnini mũno tũtingĩiganĩra ithuothe no njenga ndwathire agicoka na tuthoma kĩrĩkanĩro. Niĩ ndathoma kĩrĩkanĩro kĩnjĩraga atĩrĩrĩ hatirĩ igũrũ tũgathiĩ. Kĩrĩkanĩro kiuga atĩrĩ na ngĩcoka ngĩona igũrũ rĩerũ na thĩ njerũ nĩ amu thĩ ĩrĩa ngũrũ nĩ gũkũnjwo yakũnjirwo o ta mũgeka narĩo igũrũ rĩrĩa rĩkũrũ narĩo ĩkĩehera, so we'll still be here. ithuĩ twĩ gũkũ na ikio tũraikara nĩ thĩ ĩkarehwo ĩngĩ njerũ na igũrũ rĩerũ tondũ Ngai is holy. Tũtingĩikarania nake, ndũngĩhota gũikarania nake because he is holy. Koguo aikara na ikio kwĩragwo atĩ tukaheo mĩĩrĩ mĩega atĩ igũrũ nĩ kiugo gĩtĩ kĩa Ngai kĩrĩ na kuo thĩ is his footstool. Tũikĩrie tũtigũkĩte kũhunjia, tũikĩrie tũcoke kahinda gatarĩ kũnene.